Asante sana mwenzangu, bila shaka niko juu. Mathako maya ma cukuru cia secondary maraharirio thukuru-inĩ wa Kangaru county ya Embu thĩinĩ wa ngucanio cia mũbira wa magũrũ iria ithakirwo mũthĩ kĩroko. Wieta ĩhotire Olympics na ngolu 2-0 iria cingĩrio nĩ Jessica Simoni. Pasenga ĩhotire Katutu na ngolu 2-1. Wahodra nayo yahodrania Kaya na ngolu 4-2. Iterio ĩhotire St Peters Mao na ngolu 24-19 ĩno rĩ ngucanio ya mũthako wa handball. Mathako macio no marathiĩ na mbere. Meharĩria ma mahenya ma gũgacagũra timu ĩrĩa ĩkarĩrũkia bendera ya bũrũri mathako-inĩ mokĩte ma Olympics no marathiĩ na mbere mwena wa Eldoret. Kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ nĩ gĩtangathĩte mbũtũ ya ateng'eri makĩria ma 200 arĩa makarũĩra mĩeke ngũrani ya gũtungatĩra bũrũri ũyũ witũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil mweri-inĩ wa kanana.